office. Oh, Zono Inspector. Metaga Zono Inspector. Ilikuwa kona muthenya wa Zono Inspector. Waguka thukuru. I think yo muthe di kana metago quality assurance officers. I think neo. Uru athi yoka kora riri he muthenya wa kinyaga. Na nimwe menya mekuo. Ungionire kwambia ona arimu ni macokanira kana ukona mwarimu wanyu ni makirathi kuingirite ri. Na matiga magiuka. Mokaga random ri. Ukaigua ni moka. Makambia guthiuruka irathi-ini. Na he andu maidiu mane ya nagarimu proper mwarimu agatigwa agicokia ki ciuria moka makambia study wano muthenya ucio mukamenya ni mwayo thigu ko ya tuhu gutiri guthoma moka kaingira kirathi akarora nake Saitani umenya tikiri Zona Inspector agatumuhe ngiri iria itahara kindu ciarehetwo thukuru inene igira kirathi agacagura tu random ri agaikara handu next na murutwo fulani magakirigania na riu maikarania niwe agwitia ibuku riake na ni umenya atiriri tugithoma ri the only ibuku ria twakoragwo twitigirite muno na twarigaga ri neat riari indo twamenyaga riari easy kunyita riari ibuku ria CRI maundu ma mwathani tutiathaka namo toru no ri ibuku ria akoraga nginya mundu utari mugi mundu utatihagia kindu ni akoragwo ari kabita na ritiari matu amenya andu twarekagiria mabuku gakora ri na matu guku miena ni kuri komera gukunjana na kuriga uru na ibuku ria CRI ritiarutagwo karatathi no no akoragwo kandika yani to Bible verse ukamenya Jesu aciarirwo ku icio tutiarigagwo riu no ngetirio na mundu wothe utoiri ona tanyita kindu ri akoragwo we sawa ri akoragwo ri itheru ria CRI hare hagathina riu Zono Inspector etie ibuku ria mathabu mathematic akore ocorete tururu ainoga ri ainoga aracorire gatuni lete twana twina matu manene hau no mwarimu atuika crossfire tondu aigua aringi wainogorio atiriri mwarimu wenyu ni nani? Mrs. Getheji ako wapi? Ni huyo nani anafuzanga mathematics? Mrs. Getheji ni nani? Ni huyo kona Zono office arora mwarimu agacokia ibuku heki hewa inoga na akamahaka akandika ripoti yake akira inoga yake atia ndaikuma kirathi kiu akahura mastra ario hau akarora agetia akarora wa inoga ungi kamwetia ria science wainoga tu nake tigari oe gucora oyo gucora riua oyo gucora riua na matu marahana ta mangiura matu macuhu no ici ndo ingi wainoga itu acio wainoga acio ri nio guku Nairobi mutingihura ndiru nao they will crucify you ogakoraga sasa ni tuko twacoraga ngoro sasa ni twambirie gucora ngoro ngoro agacoragirwo I think class 7 we Zono akathiururuka akaingira standard 7 akathiururuka akarora Maria agaikara he Maria maketiga nyimbo cia nyambere andikite folk song tiga rwimbo uyu gukuithia baredi hatire kindu kingi ngoro iria coretwo hau handu icorwo ngoro iria na ngwiciria 7 no kundu mambirie gucora nginya riri indo ici ta itarariki kugemia urakora wainoga Maria ri
Inogales. Ere tu asola que tarareki. Aga sora Wanjiru Cumbĩ. Wanjiru Cumbĩ. No vaya Seven no kuginya riki mahotire guthoma riri plant gusora muti na kunemu na parts cia na parts branches cia miti Oathie zone office agathie heo ahu kwa ibuku ria science agakora ihua rĩrĩa rĩtoretwo hau science ĩrĩa wahu nake araithĩria amenyaga home science gũtuma amenyete home science o gũtuma pura nĩ arakuogothera wega biũ ona gatambaya gakwara gĩtĩ-inĩ na thikabu no hakinya nĩ gũcora mũtĩ na regi woma na mbũcũri icio au nĩ araithĩria wakoraga nginya mwana akĩingĩra rĩ andũ a home science nĩo maheagwo wĩra wa gũcorera gũthondeka gũtumĩra rĩrĩ he tũmĩhuko tũimĩte primary twatumagwo nĩ andũ a home science gagũikia mbairũ rĩu wakoraga expert wa nduo no akora ibuku rĩa science we amenyaga science ya home ya jumla general science ndoi best science oya indo cia mũciĩ no akora ibuku rĩa home science wahu acorete gĩtararĩki kwĩ andũ maneanaga arimũ proper nginya magatũma mwarimũ oneke tatathomithagia yes then uzono akathiũrũrũka kũu agathiĩ akamĩki brand akwa ibuku rĩa GACC agakorwo acorete nyika pirato yana kĩrĩma gĩa Kaĩro Nyika Plateau ũkambithia mwarimũ wa GACC arimũ wa GACC aingĩ makorwo marĩ athuri wewe Muthoni umesema mwalimu wako wa GCC ni nani? Anaitwa Mr. Karanja. Ni nani? Ni huyo. Na akoraga athomithia GACC na no maita maingĩ wako bainaga GACC na CRI no amuthomithagia Jesus wept ria CRI re neat no ria GACC rĩgo nyokete ta irima cia Nyandarua wagĩkoraga inoga wa mũndũ ibuku gatagatĩ arutĩte agatinia rũcere rũmwe na ndũngĩũria nĩkĩ o atanuke mekwandĩka nũti ũkĩrũgarũgagĩra ũgĩtigagia mathenya ũgacora kĩrĩma kĩ mũico gĩkarĩkĩra page 3 Amazon mau nĩ marĩ mega no menya hau nĩho wahĩtagĩria ona wĩ thukuru rĩ ũngĩahĩtirie wĩ thukuru rĩ cifo etwo rĩ utwarwo gwa cibũ rĩ waripotaga ofici ya Zono na hau nĩ wakoragwo hetwo gabuku ũkahĩtũkĩra hau ũgatiga waihũrie nĩ wathiĩ thukuru no kiumĩra ũgathiĩ ũkamaka register Amazon mau nĩ macokio nĩ matũmaga tũgĩra rĩrĩ na kaholiday ka mũthenya ũmwe na academics day rĩu nĩ ũkũmenya nĩ wakũrire ndũngĩcoka na kũu atĩ ũgakora ruzo no nĩ athire oya ibuku rĩaku rĩa gĩthũngũ rĩngĩ nĩ mũrandĩkĩte ũhoro wa primary tene twandĩkaga rĩngĩ vocabulary akarigwo nginya vocabulary ici wandĩkĩte wathomithio ona ndũrĩkĩtie vocabulary wandĩkĩte voka no kandaraini gĩthũngũ rĩ handũ ha kũrĩkia ibuku rĩaku rĩa gĩthũngũ English wandĩkĩte ingi ENG ũkarĩkia thaa 11